Ngoro kuria nyama kimanyendagia phone accessories mahinda maria ndaiguire wira wakwa no acoka thi ni ndathire kwa Best Masako na makindeithia na mbeca cia ku boost wira mahire 500 na riu wira wakwa ni ukirite no gathi wega muno ingikwira wi hau muhuri wa biashara uraigwo hinyiririkite kana wira waku wi thi ni urabatara ku boostwo thie kwa Best Masako ni meguteithia na ndurabatara nginya kuyuria maratathi maingi araniria na ithwe kuhitukira 0712228490 kana wigire rurenda rwa www.bestmasako.co.ke. Gathasha mwanya mwiroreri witu wa gukwa Mombi's TV oro hamwe na Thigira wa Ndura TV ya Ndura Thigira wa Ndura wa Ndura kuongerera Ndura yani kindu gia gutura kindu gia gutura Ndura jitwa ni kindu gia gutura ndio ritwa ria kure ndio ritwa ria kure giku Ndura wa waru ingi Ndura ni kindu gia gutura na waru ingi ni indo ni andu aingi wi mundu ina maundu maingi unura combination ya maundu macio nikiona gutiri mundu ungihota tondu ritwa ni riri power ritwa ni riheanaga direction nwanyita ritwa ni ritumaga utwike kindu na ritwa ni ritumaga uthire aya no rikunine na no riguthondeke ritwa ni riri bag ni riri ni kigongona kiria giproperaga maica maku riu no witwo kiritwa kingi hau wa ng'ombe nwanyita ungirora character cia bandu metagwo wa ng'ombe umatuirie wega muno ni mari ka ng'ombe kanini ni maundu mama niguo is true ugithio kore andu kwa wa njohi ukora kwe njohi nyingi muno kwa wa munyota yani uthi kundu kwa wa ng'ondu ukora mundu ucio ona uri rabie no ta ng'ondu nonyita ritwa ni riri authority thiini wa muciarire nikio mura kuragia atiriri no waciarwo makauga ni Mombi nonyita tau ritwa riaku witagwo atia Mombi ni we Gikuyu ni we nyina wa Gikuyu taru ungirora tu maundu twaku ri you may no wiyire no wone we mundu ta fake but tu maundu twaku ni turi kaundu keho ni turi ka power ka influence kena motherhood ona ungirora andu aria mukoro nao mugika maundu ma YouTube ri ungirora muthiete ta mucemanio ri he kaundu gekikaga ukona ni gacoka mwene waku ukona andu ni makwa appoint andu ni maruga Mombi is out of blue wa makorera mega takati no kona ni no ekate tondu ni uri ka unyina fulani ritwa ni riri power whatever the name you give kindu ogiothe ni determinaga kure murathi ndikio ni Jabesu tondu Jabesu ritwa ria minaga ruo agithi kuri Ngai akira Ngai jehereria ruo rwa thiini wa ritwa riri nanyita na akiruta igongona nigetha acenjie kwi maritwa maitu twetio ni kuigua mucie kuigua kenyua ciothe ni igurukaga kenyua ciothe ni nyuaga njohi kenyua ciothe ni cika kenyua ciothe tiriaka kenyua ciothe yani kenyua kana mwangi ciothe mucie fulani ti mwangi ciothe ehe mucie fulani ukona andu aria metitwo muthuri wetagwo kenyua mena gathina simira andu aria metitwo Mombi mucie ucio ni mari gathina fulani tondu maini heritire gathina thuru ritwa ungikanina atia gathina ka no uria Jabesu okire no wathoma ibuku ria ragia horo wa Jabesu acokire kuri Ngai akira Ngai ni ndaguthaitha undathime number 2 unjehererie ruo ruru number 3 guoko gwaku gukorwo kuri iguru riakwa number 4 uhotanire kuri thu ciakwa nanyita hema macio nĩ maũndũ marĩa mana ahoire no maũndũ macio mwarehetwo nĩ rĩtwa rĩake rĩu rĩrĩa erire Ngai agarũrĩrwo rĩtwa rĩu rĩcenjio rĩtwa rĩu in the spirit nĩ rĩacenjirio ti rĩtwa kweheria Mombi no in the spirit nĩ ũkwaria ũcoke ũrute igongona nigetha ugarure thiini wa thi ya kiroho ugarure roho ria we thiini wa rĩtwa rĩu watwathiririe wega umuthi yes ta muthuri mwega na apostle mwega na apostle mwega utie gucoka kwa introduction ni tuthi na mbere tuthi na mbere ni kana hari sponsor asha ni tugo sponsor thutha riu nwanyita riu maundu ta macio nimo matumaga muturire wa mundu ucenjie na maundu ta macio nimo matumaga muturire wa mundu uhuke mundu gwitwo Abraham ri aumite kuri ithe
wetagwo Tera wari muinamiriri na muthondeki wa mihianano no ria gwatuikire unie kurathimwo ri nditwa riake ni riaumire Abram rigituika Abraham nigetha etwo ithe wa ruriri nake Sara etagwo Sarai nake ritwa Sarai rigicenjio rigituika Sara nigetha atuike nyina wa ruriri nigetha Jakobu aneo uneneri ritwa riake ni riacenjirio kuma Jakobu agitwo Israel nigetha atuike nake niwe mwene riu ruriri rwa Israel wanyita uguo ritwa ni riri power ni riri authority ni riri kaundu riuga thini wa muturire waku no fail ni undu wa ritwa na no succeed ni undu wa ritwa na maundu macio mothe ni mahianikaga na utangicenjia ungeria register mwana waku ri tariu he muci ungikora andu metagwo Kimani ni manyitagwo ni stroke kana andu metagwo Kimani ni manyitagwo ni asthma kana ni metagwo nyitagwo kaundu uguo ungeria raisi uguo no ria raisi mapema ucenjie mwana ucio ritwa asimeo ni athama ni atigithuka tondu yukite gereire ritwa-ini yukite gereire ritwa riu tondu ritwa riu niro rina kirumi wanyita ritwa riu niro rina mugambo ritwa riu niro rina kiundu rina kinguki ritwa no ritume uthine aria angi wone kwanyu aria angi wone kwanyu mani atongu no andu aria othe metagwo mumbi othe ni andu akuhoya ndikani ureyona ni andu akuhoya hoya no anyita tondu ti mumbi muru ti we muru no ni hari ka string attached na ritwa riu uria kingi iyo ni topic ingi to discuss ni tondu okay Rigiji ni mathondeka kiama ndathondekete kiama ndona kuria marari na kiu ni kiama giturite kugitagwo DAPK ni kia Wamarua Eugene Wamarua riu uria kurekekani atiriri atongoria ya othe ri Kalonzo nake ni ukuona very soon nigo guthi kurunjwo ofisi ya Kalonzo ya Kalonzo nigo na Uhuru ni megukorwo kuo Rigiji ni egukorwo kuo acio ronire othe ni ukamona kwa Wamarua kwa Kalonzo acio ronire othe ni ukamona kwa Jubilee acio ronire othe riu kire marakwira atiriri ni marathondeka coalition Ndio watu ni hau gabere ni marathondeka coalition ta Azimio kana ta ta eno ya kwanza Kenya Kwanza coalition riu riu uria kereka ni Kenya iragayanio na ukabira riu ni gutemwera temo tu turari kurunji kiama kia Baruhia nwanyita DAPK ni kiama kia Baruhia nikio turari kurunji ni tugucoka tukarunji kiama gia Githii ni tugucoka tukarunji kiama kia Murima ni tugucoka turunji kiama gia Ikamba-ini riu ciama icio ciothe riu tucoka tucirehe hamwe cinyitane riu ti kiama kia Rigiji kirarunjirwo ni kiama kia Baruhia turarunjire nigetha tuhote kunyita Baruhia me kiama-ini kiao tondu ni twaremirwo kurehe kindu gitagwo unity thini wa bururi ni twaremirwo kurehe agenda thini wa politics ya Kenya bururi wothe ungiaga agenda tucokaga ukabira-ini nigetha tugathondeka no korwo ni bururi uyu ni wacetirwo wega uge na agenda tungiri na ciama cigana igiri ati we wi Mugikuyu wi wa kiama kia mwena uria na ndi Mugikuyu ndi wa kiama kigiki no ndi sawa tondu kuri na agenda kuri na policy kuri na maundu maria kiama kiu kiaragiriria maundu ma labor kiama kiu kiaragiriria maundu ma uremi kiama kiu kiaragiriria maundu maya na ningenagio ni maundu macio riu ngajoini kiama kiu ni undu wa maundu maria kiama kiaragiriria na ithuĩ kiama gitu ri kiaragiriria maundu ABCD riu na ithuĩ tukajoini kiama giki tondu kiama kiu kiaragiriria maundu maria nie mangenagia riu tukeheria ukabira ukehera riu mundu othe Muturukana no oke Mupokoti no oke Mugithii no oke na athurwo ni kiama turia wonaga Tanzania kiama gia CCM kiama gia CCM ri ni foundation ya andu othe a Tanzania magoka hamwe riu mathiaga kuria gwetagwo Dodoma magacagura mundu gutimakanagia no gutimakanagia kana ni Muithiramu kana ni Mukristiano kana ni mukabira uriku matimakanagia macaguraga musera ya mundu
policy ya mundu ucio o kana policy iriko policy iyo igatuika ika-adaptwo ni kiama kiama gikamioya iri policy yao riu megutwarithia maono mamwe maku no tondu makenia andu ri makoyo makatwarithio ugacoka kiama kiu gigagucagura uthie na mbere nigetha u implement agenda yaku Kenya nitungiakinyire hau hingo ya Kibaki tondu that's the only time siasa cia Kenya ciekirwo itari na gukabira ciekirwo tondu wa mundu uria tuonire Kibaki ni mundu wa bata na in fact he never failed ndatufailire no second term yake okire na gukabira agithondeka kiama giake kia gukabira nigetha giuke acoke kurehe uyu arehe tribe ici giciuke imwe nigetha kugie na coalition maundu maya ri mathukagio kana mathukirio ni nyamu yetagwo the dynasty na kire giatumite Ruto acagurwo ni Agikuyu muno na acagurwo ni andu aya athini muno ri tondu ni tuonete toka kunina dynasty Hasira Nation tondu ni tuonete toka kunina dynasty toka kunina bari the Uhurus the Ogigas the Mois the Ngalas who is who in the society unfortunately okire akeja gwetemera hianene tao Nwanyita rutukiona turathondekaga nyoka ingi tika tugira gikaire na nyoka ile turaturaga nacio ile turamenyerete tondu turamenya gigiuka igukurumira mwene ukaruga iguru ikahituka riu athondeka nyoka ingi yake and that is why the bitterness in andu Kenya that is why andu Kenya muno murima mena bitterness muno tondu nimonete nimeyohora kuma moko-ini mabari ya Kenyatta nimonete nimeyohora kuma moko-ini mabari ya Moi nimonete nimeyohora kuma moko-ini mabari ya Uginga but unfortunately ningi Ruto handu ha guteithiriria maono maria tuonete ri aracokirie aramacokia kuo riu nio maramutawara magikinya mweri wena wagatano megukora mamung'aurite tondu iyo niyo yari agenda yao mekuingira kuu thiini mamuburuge mamugoithie na maoya thirikari na mathie nayo tondu matibirivite kwi mwana wa muthini wagirwo ni gukorwo akioya giti matibirivite kwi mwana wa muthini wagirwo gukorwo ni position iriku kana iriku mabirivite nio andikironi Uhuru ngakira ngina we ukira tiga wana we niwe thutha ithurano ingigire ri we niwe ugathana bururi uyu so for them they are preparing for a future leader uwe na uture uhuraga makofi uture winaga rwimbo rwao ye Hasira Nation weke we maundu macio na this is the opportunity irariho ya Hasira Nation kugarura system iyo yothe yathondekirwo ni Mungeretha nigetha kuge na new dispensation new leadership but it didn't work unfortunately uria tweciririe niwe twatuma uria tweciririe niwe watuika instead twagarurire niwe waratucokeria andu acio athondeka burudi na radio na kunyarara Hasira aja kuhura Hasira araja kumahingira akimoragaga aria kumamomorera manyumba na guku aramanyarara tondu in his mind endaga kuhuthira ngari ino imukinyie hari rathie no tio endaga imutware na hau hangi Kenyans yo Kenyans riu uria ni magiuka na coalition ici ciothe na kuringana na muhugu uria wikuo tondu ni ndronete kinya mundu gwitwo Senator Dama akiuga tokorwo niwe angira atetia marabanga githurano gya 2027 matige kubanga tondu hari undu munene muno bangi tondu gutire githurano kirugo wa munyoro kuyuriria andu agenio muthenya uria ni mbeca rongania mundu wothe rathi wa munyoro ni aruta 10,000 ai nduthio ukimatungatĩrio mothe thikĩrĩria thie matirathi moko matheri marathi kwena muthamaki matirathi moko matheri ateti acio thirona ri marathi go preach leoti gutire kuria wa munyoro ni mbeca ironganio mbeca ciũnganĩtio kuria ni thie kuo kana hurire MCA omwe thiĩte kuo akwire nĩgaratigwo kando na that is given uguo nĩguo kwagĩrĩire tondu mundu ucio niwe murenda go push athie to the next level you have to support him tondu murenda umagare financially you have to support him akiruta ku ona okorwo na ciake kari ciake uguo niguo twagire ku control muteti wothe aheo mbeca ni raia nigetha mamwathe nowe agiruta mbeca akaingira aje kumufora uguo niguo Ruto arakire Ruto niguo etetirie andu mbeca akikomba andu mbeca riu ni mbeca acokagia ni mathiri acokagia nikio wonaga ona ria ni mathiri arihaga nikio ni ona ria abunjire cabinet eyabindikiria macokie wanyita tondu ateti acio the gutire mundu tarutite kanyamu mundu gwetwo
Duale mena sumari ciao ni marutite kanyamo ugu ndangihota kubuta Duale mundu gwetwo Muturi na Justin na Duale angena gukwa Embu ni marutite na ni mari na agreement na kiama kia DP ati mundu no nginya koroha nanyita ugu ndangihota kubuja covenant yo uthie kwi mundu gwetwo andu aria othe onire macokio ni tondu ni hari covenant yeho na ni kuri andu ni marutite mbeca ni ma supportire move ya mundu ugu mundu ndangihota kumafuta no koro kiama ta America tondu kiama nikyo gisponsaga mundu kiama nikyo kirahage mundu na gikaruta mbeca cia kumu sponsor nigetha eke campaign uria kwenda koro ni tugie na system yo ati ithue twetikire tutige kuheaga mbeca ithue twetikire kuheaga mundu ucio mbeca mundu ria twa identify ni mumbi atuike president na tumuhe mbeca tumuhe ngari tumuhe office tumurugamire mundu ucio ndukahota gutwatha tondu nduri na thire witu nithu tutire na thire waku nithu turenda urute wira nikyo twagutuma handu hariku urute wira no riu ri haha wathie wakora mundu ni arutire bilioni ciake 5 ri na ni awini gethurano ri ura expect ya bia kiate miaka 5 kwamba gucokia mbeca cio nginya mbeca cokie mahia yes riu gutigukora na githurano ndirende kuga ati gutigukora na githurano ni gwiciria ndeciria na kanua ni gwiciria na kanua thinking loudly na uria kubangitwo guku Kenya ri no uria kuhiana DRC uria kurathie uguo niguo Kenya kuhiana gukurihiana gutigakorwo na muthamaki ati wa guthurwo yani ni uria ndiraigua no uria ndirafeel ni mundu ni agwa na kiundu kiho githakamenene na kuga feel ka undu keho kiundu kiu nikyo ndirafeel ni ndirona githurano gigioka ona Ruto mwenyewe ndabangite githurano tondu na guthondeka na IBC ni akuga ni arathondeka riri guthondeka gucoka kugena riri na mundu mwe guthi goti-ini committee yo ndinathondeka riu mwanjie cira by the time mugugithie na cira ri Martha Koome ni arathigithwo haha ni arathigithwo muno ni arathigithwo ni undu akamubango gaka nigetha nakuo ri nake ni akuregera hau agithi kuregera hau no turatamba mweri wa gatandatu mweri wa kanana na tondu Martha Koome no ungihitiria commissioners ri andu no mereka atia no maratamba miaka no ireka atia nayo report tucoke tuhingure ibuku tuthome report ya Kiringira irauga atia commission yothe githurano giothe gikwo ni commission iria igukorwo office-ini miaka igana miaka 2 riu tutigitie miaka 2 ya githurano niguo commission igigathondekwo ri iguthondekwo na miaka igana tuge mwaka uyu wothe uguo within 1 year tugakorwo tutigitie mwaka umwe tugithondeka commission uguo twacoka ibuku-ini ya Kiringira Ruto ni agakorwo na authority ya gutwira ati ni tuongerere mwaka ungi umwe tondu commission ino na tiwo kauga ti Ruto kauga ni commission ikahoya time tondu nirenda gwika procurement nirenda gwika kina nirenda gwika teachings nirenda guthiururuka country muzima na ku identify mathanduku na ku identify tallying centers ciothe uguo ni makahoya mongerero mwaka ungi umwe kana miaka ingiri ya kwihariria naigua riu naigua Wamunyoro twiharirie ki miaka 2 na iu tucoke tutindiko miaka ingi riu Wamunyoro ri atindike miaka ingi kigana ni ukorwo ahuma no Kenyans kuringana na uria kuragithie ni magikirwo gukorwo meharirie uyu mwena wa siasa tondu ni urona Jubilee ni rakorirwo nayo ya Ruta Matiang'i atakiria tondu gaikorwo ari flag bearer wao o ni kuonania no gukinya ringi handu manyitane nginya na Rigiji me hamwe megukorwo mari hamwe Matiang'i Rigiji Wamarua mundu gwetwo Kalonzo andu a Coast aria meguka all parts tuciama icio ni ciguka ni cikunyitana ni kathondeka mukataba umwe na riu katagati-ini kao ni magacagura uria koya federa ya presidency riu atwarithie wanyita na kuri riu aria magakorwo makirirwo iti we ni ugatuika minister fulani yani thirikari iyo ni kwamba kugayanwo ithathuritwo itaingirite power-ini ni megukorwo magayanite ni ugatuika prime minister ni ugatuika deputy prime minister 1 deputy prime minister 2 ni ugatuika deputy president ni ugatuika kina riu magayane kuringana na tribes no ni riu magacoka marore no we no hoti no we na mayo makuheria Ruto riu according na mundu gwetwo Uhuru agenda Matiang'i tondu nio megwaka Matiang'i nio mekuhe Matiang'i mbeca uguo Matiang'i aingira ri
kira giothe uria wothe ariugaga na uria arikaga kuringana na mbarĩ ĩno ya Kenyatta umu nikio mapusha nikio manyitaga waru ingi maga sponsor waru ingi nigetha waru ingi akaruta wira wao koguo no Rigiji no gutongoria andu no Rigiji no ethie gutuike no we better placed no anyita tondu ni kuringana ndikana wakoreire hingo ya Kibaki Raila ri ni kwari na mundu wetagwo Simon Nyachae ni kwari na mundu wetagwo Wamarua ni kwari na mundu wetagwo Kimani Wanyoike ni kwari na andu ingi marugamaga no riu mathi maikarite hare Serena makibangana nginya Ngiru ari hau makibangana riu makirora no ina capacity no ina hoti wa kuhota guturura mundu uyu makiona no ni Kibaki niyo mathire hare Uhuru Park makiuga Kibaki tosha nwanyita riu ha no mundu na mundu roka kuga tosha ri ni Raila na Uhuru niyo makauga Matiang'i tosha niyo makauga Gachagua tosha kana mauge Wamarua tosha kana mauge Kidero tosha kana mundu uri ungi tosha kana waru ingi tosha ona no mani consider mauge tosha no dirona raudi eno ngai yake mahe kahinja kau dirona makiheo chance iyo diramiona ngai ndeko maheka chance kau ringi ngai nie gwithurira ngai nie kwirehera uthamaki wake ngai nie kwihandira uthamaki wake tondu kahinda gake ga kwathana na ga kurehe transition ya uthamaki wake niko gaka uguo ni most likely mwiro wa ngoro citu wage gukinyanira no ndirauga ndugukinyanira ni most likely mwiro wa ngoro citu wage gukinyanira na mibango ire yothe turabanga ni most likely yage gukinyanira but tutikwaga kubanga tondu ni kuri no ndu tocio no tuguthi na mbere tukibanga kungigaciaroka kire gioka na guciarwo mwakiri no ciarirwo rũri-inĩ ri no tukongithia mothe no tukongithia ni maitu hindi yo muthenya wa uyu Rigiji marakoragwo makihingura wagwe ni mwena wa Baruhia iyo ni DAPK ni kiama kia Baruhia ni kiama kia Bukusu ona ti kiama kia Baruhia ciothe ni kiama kia Bukusu kuringana na comments cia nduri amaugaga ni kaundu gecokagira bururi-ini no hindi ria macagurwo ni Kenyans makinya haria nikio ngwirire atiriri ino ni mburi iragayanwo ti igithaka ndiroka guthinjwo no already onetana thinjwo mundu ni akorwo akimenya ni ndirakua kuguru no ucio rauga uguo ni andu aria metuaga ene bururi na kaundu kau niko gatumite Mugikuyu na Gikuyu aingi mostly young people na andu aria all the young people in Kenya ma support Ruto tondu ni monete ga chance kau ga kweheria andu acio ni gakinya ga chance kau ga kumunya dynasties ni kehera uguo ni andu aingi mavutire Ruto on that ground matutiavotaga Ruto tondu ni wa Ngai kana ni athia kanitha acha nita ni dia muikirie kura tondu ni athia kanitha tondu ni ndiuĩ ũhonokio wake tondu mundu ni ari level yake ũhonokio ni kiria na ni ndaragia muno nongerera page ciakwa ni ukuona ndaragia uhoro wa dynasty cingĩehera atia nigetha at least kuge na transition njeru nigetha uthamaki ucoke ubunjwo uria urari kuo tondu uthamaki ni seasonal ukiuga kiuthamaki giki gia Kenyatta nikio kia Moi nikio gia Kibaki nikio kia Uhuru nikio kia Uginga ni giathana miaka 50 riu gikinye mwico ritagwo ituika rituike nigetha guthondekeke uthamaki mweru na new system na new people na new families aria mekwaja uthamaki mweru tondu hau nie hakwa hau niho nie meciria makwa mari ona ngikira Ruto campaign tondu ndonaga ndiamwikagira campaign tondu ni mukarijini ndiamwikagira campaign tondu ni athia kanitha ndiamwikagira campaign tondu ena kindu kia fatari nakio tate nie kutuma kugie na break ya utongoria uyu wa family ici kana utongoria wa system ya kuma 1963 nginya utongoria wa nginya 20 yari 20k 27 whichever it is riu tumenye riu ni twakinya mwico utongoria ucio ni twawiga kando riu ni tugie na mundu uguka gwikira bridge ekire riu haha gikire ndaraca arugamire tondu ni ndakuaga Ruto egutuika transitional president wa go transit andu generation ino yethi yuke ingire uthamaki-ini uguo niguo kwari uguo niguo atwirire no riu mundu ni mukora ni ahotire guthie kanitha-ini akiuga mwathani ya goco agithia akiuga akira ne ikarebo kaina karebo endete muno kuina ikarebo dingo karirikana ni geguka riu kareria o kanitha-ini ni inaga ga Gikuyu all this
ni ahũthĩrire all this, but for us kũmũvotera ti maũndũ macio ekaga kanitha-inĩ tũtiamũvotire nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa ekaga kanitha ona ahunjia arĩa mamũsapotire matiamũsapotire nĩ ũndũ nĩ athiaga makanitha-inĩ mao ahunjia andũ aingĩ 90% gĩcunjĩ gĩa 10 gĩa 90% kĩrĩa kĩavotĩire Ruto kĩamũvotire tondũ nĩ mona mũndũ wa kũrehithia transition nĩ mona mũndũ wa kũtũruta kuma thĩ ĩno gũtũtwara thĩ ĩno rĩu kumania na hau twataraga kuma hau twataraga tondũ Ruto rĩu nĩ egũthondeka nĩ ekũrĩ ground ya Hasira Nation makorwo nĩ mambatĩra nĩ twatanyĩte andũ megwĩtwo maminista mekuma gũkũ Ngurumo nĩ twatanyĩte andũ arĩa othe mekwandĩkwo mathirikari-inĩ rĩu nĩ a new dispensation andũ matarĩ matuĩka contaminated no ũthamaki ũyũ ũkoretwo ho andũ matarĩ maiguĩka nĩgetha kwanjie werũ na kwanjie system njerũ rĩu unfortunately it didn't work why harĩ kaũndũ kamwe gekĩkire transition-inĩ yawe kũnengerwo ũthamaki wa mbere mũndũ ũgwĩtwo Raila na mũndũ ũgwĩtwo Uhuru nĩ mehĩtĩte na makauga mũndũ ũyũ nĩ matikamũnengera no tondũ nĩ kwaremire rĩ nĩ mamũnengerire no matiamũnengerire nwanyita nĩ mekirete nĩ mamũneire no matiamũnengerire ta rĩu ũngĩrora rĩrĩ tũthiĩ harĩa Kasarani akĩhĩtirio Ruto nĩ ehĩta na kaũndũ kau ndahotire gũkadetect tondũ ũkoroku ũrĩa warĩ thĩinĩ wake no hingo ũrĩa warĩ thĩinĩ wake rĩ ndũngĩamũrekire one harĩ magongona mararutwo na magongona maya nĩ meku affect harĩ magongona mararutwo na magongona maya nĩ megũtũma kaũndũ gekĩke gatarĩ kega Uhuru rĩrĩa okĩrire kũneana rũhiũ rĩ anengerire Ruto rũhiũ rũkomete nwanyita anyitire rũhiũ ũũ akĩmũnengera rũhiũ rũkomete ũguo no rũhiũ rũneanagwo rũrũgamĩte ũguo ũcio nĩ mũhĩnga ũmwe Ruto atariaraicire nwanyita ndaneanire ũthamaki ndaneanire rũhiũ rwĩna Uhuru nwanyita tondũ nwanyita kĩu nĩ kĩgongona kĩmwe kĩahĩngĩcire Ruto kĩgongona number 2 kũrĩa State House nĩ State House ya Freemason handũ haingĩre kuo atware eke ũrĩa Ngai amwĩrĩte amomore State House ĩyo ake State House ĩngĩ njerũ ambire kũingĩra kuo nwanyita aingĩra kuo by the time realizete nĩ ategwo nĩ ekĩrwo mĩtego ya State House rĩ na nĩ gĩtonya magongona-inĩ ma State House already nĩ atwarĩtwo America agĩcoka gũka atĩ nĩ gũka renovation rĩ already kĩgongona nĩ acokirio mwena ũcio ũngĩ kuma hau akĩanjia kũina rũgano andũ aya family ĩno ya Kenyatta family ĩno ya Madinasty rĩ nĩo mathondekire agency nwanyita nĩo metire agency na magĩthondeka agency magĩthondeka ciana iria cia andũ arĩa ma bloggers na kĩ o makĩehera magĩikara kũraihu mũno magĩakia mwaki na magĩthiĩ magĩhitha kĩhinda gĩkĩ Gen-Z nĩ dynasty ciathondekire Gen-Z ti atĩ nĩ meciria mokire merũ Gen-Z nĩ dynasty ciathondekire nĩ yathondekeirwo harĩa Two Rivers niho andũ acio macamanirie na makĩburecwo nwanyita although ona ithuĩ no twaparticipatire tondũ system ĩyo ya kũraise Gen-Z yambĩrĩirie kanitha-inĩ yakwa ĩgĩcoka ĩgĩthiĩ gũkĩoererwo tondũ for us tondũ niĩ hakwa ndathondekaga how can we be able to create a movement ya young people ĩkũrehithia change rĩu na arĩa nĩ marĩ matũ tondũ nĩ marĩ na mbeca na nĩ marĩ matũ ma kũigua na ihenya mũno rĩrĩa mariaraicire nĩ mokire makĩhijack system ĩyo makĩhijack maũndũ macio mothe rĩu nĩguo kwaumĩrire tũburoga twanjirie kwaria tũkĩĩtaga nĩtuo tũnene twa Gen-Z tũburoga tũtũ rĩ tũkĩgũrwo na ihenya mũno na tũkĩanjia ku advocate maũndũ ma dynasty niho rĩu dynasty ciokire cigĩthiĩ magĩcamania magĩthondeka broad based government niho dynasty nyingĩ rokire ya kerĩ ya mbere maũndũ maya ma Raila ma mbere broad based Uhuru nĩ wa mabangire nwanyita arĩkia kũmabanga arĩkia akĩhitha tondũ hingo yake rĩ New York arĩkia arĩ America arĩkia kũbanga maũndũ macio rĩ agĩtũma Raila nigetha mambe ma test waters eventually aracokire agatũma timu yake aramĩingĩria thirikari-inĩ rĩu rĩrĩa aramĩingĩria thirikari-inĩ rĩu kuma rĩu hau kĩrĩa arabanga nĩkĩ aranjia ka system ka Gen-Z karĩa mahijackire arathiĩ arakanĩrĩra mũcemanio-inĩ wa family wa mathiko tondũ na aramĩra rũĩrĩrai indo cianyu indo irĩkũ nĩ indo irĩkũ ngene nacio nĩ indo irĩkũ acweteire angiuga gĩkĩ nĩkĩo thiginĩire hatirĩ nĩ indo cia maithe mao
nimo marauga na riu hau ri ciana ciothe cia muthini cikurehwo on board ciiro ni indo citũ turagitira na nikero na riu kiwave kia Mount Kenya kinenehetio kiimbitio gutuike Agikuyu me under threat and me under siege andu Gikuyu mena ni maratakwo riu in that process ya Gikuyu ni maratakwo ri ithuothe tucokanire tugitire dynasty ici tondu ni indo citũ cirenda kuhurwo twarikia kumakiria mwena uria ri mekire ciana ciao tukoragio wewe ni kurathi ati ni indo citũ indo iriku ukanyitwo ukahingirwo so ino ni etagwo system ya majambazi wanyita niyo system niyo twendaga kunina niyo system niyo yatumire Ruto akarise into power system ya kunina system iri enge riu igikorwo nake ri ari kanaga system ino turaingata ni kuria kahumbitwo tukuo tungi riu tugicie ni kana ka mwena uria ri githe kiari kigurumuki kiari kibu ni rangi gia cenjetie gigioka gia kinya kuria ri gikiruta rangi wakio riu tugikorwo tugitugo twi matawa-ini nikio bado na riu turathio tukiinaga o tukiugaga o tugithia tugokira tene ndikana ndimagokira tene tugokira tene tugathure Ruto ndigwiciria tungieherera macio mothe ri hari na topic ino irathi guku online on the topic ni undu urahanika kure bururi wa US hari na Kenyans amwe matanyitwo gukorwo makidipotwo ni maratathi na other reasons na ni turonire president Uhuru ni arariririe kaundu kau na arauga abe kuringana nake tondu gukiri na muhuhu mundu gwitwo Trump ni eheranitie nginya na kuheanaga mbeca abe araugire tutire na kihoto o giothe ya kuheagwo mbeca ni mundu gwitwo Trump na ucio ti bururi witu na riu tondu ni auga uguo ri na ni kuratuika Kenyans amwe ni mekudipotwo ri na gitumi kinene gikoneka tari ringi Ruto ti Kenyans maradipotwo buradipotwo andu thi ngima aria me America illegally ona Kenya ni to dipotanaga na Somalia Kenya ni to dipotanaga yes ni madipotagwo mundu gwitwo uri wa Nigeria uri wa Nigeria gwiciria Kenya uri wanyitirwo na ndawa ri etagwo atia Chinedu ri akiriko deport to deport andu ni madipotagwo ni mekiragwo bengo na makadipotwo nginya Kenya ona Tanzania Kenyans ni manyitagwo makaicokio Kenya ona Uganda Kenyans ni manyitagwo makacokio Kenya that's a principle ya thi ngima wanyita wa mbere kiria gitumaga mundu adipotwo ni gukorwo ndari na maratathi number 2 ekite crime number 3 agite kurumirira watho wa kundu kuriku kindu kiu ni gitumaga mundu acokio kwao kana aserve term ya prison ndarikia guserve term ya prison agacoka akacokio kwao riu ri ti hoya riakwa na ni ndiramahoera muno andu aria me America Kenyans tondu andu aingi ni followers yakwa na ni andu aingi they are really desperate actually nio makoragwo comment section ni ndiramahoera he kindu kimwe ngwenda kumaiguithia Ngai uria hoyaga ni ekumaruirira Ngai uria nie hoyaga ni ekumaruirira na ni ekumateithia but also Ngai ni aroraga agiguteithia ri araguteithia mitugo yaku njira ciaku relationship ciaku nake ni hingo racaria Ngai tondu ni kwahitana ni hingo racaria Ngai he maundu mamwe Ngai aroraga no nie ihoya riakwa kuri Ngai ni ekumaringira kiama mari o kuu matikamake mathome ibuku ria 2 Chronicles chapter number 20 ni 2 Chronicles chapter number 20 yaragia uhoro wa Jehoshaphat ni arirwo kuri mbuto nene roka kumahura no nake Ngai ni arugamire na Jehoshaphat na akimahotanira ona ni ekumahotanira rugamai na Ngai mwike uria kwagirwo ni wika murugame na Ngai biu mwike maundu maria mothe uthome ibuku riu wone Jehoshaphat acokire kanitha-ini acokire nyumba-ini ya Ngai akira andu othe ma fast for 3 days ara andu othe ma fast for 3 days magicoka makiruta igongona maruta igongona niguo gwatumirwo muthamaki munabii wa Ngai wetagwo Jehazariel na agioka na akimera inyue Ngai hamwe na inyue mweterere tu ni mukuona magegania maria Ngai ekumwikira riu onani ni njui atiriri hari magegania Ngai egugwikira ndukamake ndugaone tari muico wa thi ti muico wa thi ninge ndukamaturerie maru ndukamainamirire ende inamirira Ngai waku umwire atiriri wangikorwo ni kihoto giaku ngoro guku
bururi uyu ni waku Ngai ona ni ndi waku ni ndauga bururi uyu ni ngutura na ni ngugia maratathi then Ngai ni eguguteithia no aria mathire gwika crime tondu ona riu mara deportwo ni agikuyu marendia agikuyu aria ni maraseti agikuyu aria we uraseti mundu uri ongi uri mugwate ni kirumi we urathie ukauga kwanira uri ongi athie tondu muthuire tondu maybe ndumutiguanaga tondu ni muhiki ni aregire maundu maku tondu ni mundurume ni mwahitanirie tondu riu ni guracokire kaundu kangi tondu niko muno karachangia maundu maya turambu ni aracokeirie arume hinya no tene atumia nio marari na hinya riu turambu ni aracokeirie arume hinya riu atumia tene ni mara rugamaga makagutunya indo ciothe wanyita kana ukero upkeep na ki Trump kiria renda riri wagikorwo kindu kiria mwi nakio mwagire mwi hamwe no mugayane no wagikorwo wagorire na indo ciakwa icio ni ciakwa aya icio ni ciakwa riu kuri mutumia kuri mundurume muturumia turite amugiite na ni aramenya ndari na maratathi akamuseti tigai gucetana tigai kwendania muri ciana cia Ngai na ni ngumuhoera muno makiria nikio ngoretwo ndikirima-ini na kirima-ini ngihoya ndirahoya Ngai amurathime Ngai amuteithie aria mutari maratathi mugie maratathi na aria mwi process ini yo Ngai amugitire process yanyu irikio wega na aria muthia kuga mwari ma LGBT kana mwari ndui kana mwari magi ti wega guthi na ritwa ria kuigira roho ucio tondu roho ucio ni ugakuhonti caria kaundu kangi kega na Ngai ni egukuru rugamie tukihoto kia Ngai na Ngai ni egukuruirira na Ngai ni eguguteithia amen. Wow. Turekeria hau. Tutikurekeria hau. Tukurekeria hau. Hena ciuria igiri citigarite tu. Igiri tu. Igiri tu. Kaundu gaka nako ka Trump kweheria uhoro-ini wa kuheanaga areheririe thiini wa WHO. WHO ni ungoma mutheri. WHO ni ira sponsor kairitu riu ungikorwo wina kahi gaku gagoka kwira mam me I think I was dari jero de muiretu na riu ni ndirenda thie jeju ndweke muiretu na ungikagiria gwikogo guthitange ni wohu ugo niko kurari America transgender gucenjia gender na yo ni waraugire arari organize gender cigana igere tu riu kaundu kau niko karari rampant na kaundu kau kwina mundu ena mundu akoragwo ri pastor akoragwo San Francisco no guko ni ari na tuthibitari twake haria Kangemi ari haha Githura-ini ari tuthibitari tu twa maundu macio twa magi tuthibitari twa lesbian twa transgender twa gwika operation iyo surgery iyo ya gucenjia mwana wa kaihia atuike wa kairetu maundu ta macio maundu macio ni maundu ma ungoma WHO ni irarehete program ire rari Pumwani ya gwikira twana tu chips kasimi kadi WHO ni irehete maundu ma GMO WHO ni irehete maundu maria moru mothe ui maria wigua uthuire ni WHO ni we ngoma niwe shaitani mwenyewe niwe Lucifer saitani wanyita Trump guka kuga WHO ona guku togiro ku identify office ya WHO harieri yabe mudio mwaki ikiro kibiriti torero ni abase ya Kenya ya mudio mwaki wanyita iguku ni tukubatara kindu giothe kina ungoma kiambe gikiro kibiriti na how I am supporting 100% na monyo ni harieri nigathi kumimudia we need to change our situation haha kutiga kuheana dawa cia HIV and AIDS cia malaria tondu ni kuratuika gutirikoragwo na indo ta icio dawa cia HIV ri ciumire ku atigukorwo ciumire ku dawa cia HIV discovery ya dawa ya HIV ya mbere ya discovery ku ni Congo bana acha ya discovery Kenya Kemuri ni mundu gwetwa Dr. David Koech Dr. Muongo Dr. Weho Mujaruo Obel Omega Dr. Marima Dr. aria ma discovery dawa yetagwo Kemron wanyita Kemron ya thondekeirwo ni Kemri na andu acio the ma discovery marakuire ta makabici David Koech arakuire ari kigege Muongo akuire no wari Nim Foundation akuire ni heart attack Omega akuire ni heart attack oragirwo ni ma CIA kana ma pharmaceuticals aria matagienda
dawa ya HIV emenyekane nigetha mathondeke product etagwo ARVs cia go sustain andu mathie na mbere makithia na ARV nginyagia mendie matonge. In a nutshell, Trump kirera Kenya ni atiriri hakiri iria mwari nacio cia guthondeka Kemuroni ri ncicokie icirute wira. In a nutshell atiriri cokererai meundo manyu cokererai dawa cianyu cia kimerera tondu dawa ici ciothe tunyuaga ni miti. Ni miti. Nwanyita tucokerere dawa cia kimerera na ni tukuhona. Tucokerere Ngai na ni tukuhona. WHO ni ungoma mutheri. Hatire Ngai urari hau. Nwanyita riu niwe tariu ngiuka ri ni ndirakuheaga ni ndiragutongoragia ni ndirekaga maundu maria mangiri ngurengere musaada ni ukurakara no ni ukugia hakiri. Ni ugwiciria undu ungi na wathi waciria undu ungi no ndu cio guteithia Ngai na niguo ndiraturaga nyaririkaga haha tondu ni weciria undu ungi ni wagia na a new discovery ya maundu. Riu dawa ya HIV etagwo Kemron yathondekeirwo Kenya. Dawa ya ino vaccine citurathecwo cia corona. One of the vaccine yathondekeirwo Kemri ya Malindi. Niho ya discovered. Igioke kio ni University ya Oxford. Makimitwara kuria, makimipatent, makimitwa ni yao, magituka ni yao. Mareheire uhuru container cigana ona cia free. Kumwira riu heai andu anyu kindu kianyu. Yeah. Dawa nyingi nginya dawa ya malaria yathondekeirwo Kenya. Dawa nyingi ria cikoragwo cikihonania ciothe nyingi ciumite Kenya. Discoveries ciumite Kenya, either Kenya kana kuma DRC kana East Africa. Nanyita? But because tutiendete tukabhudu wingo twa discovery nikio onaga mundu gwitwo Bill Gates aturaga Kenya niwo financaga Kemri. Nigetha kiria giothe gikugundirika igatuika ni giake. Research ire yeko ya gundurika igatuika ni yake akamigura gutire mundu ungi ungikate agathi kumwenderia riu akenderia thi ngima. Guku nikuo githima kia Ngai, githima gio tonga, githima kio rigiti, githima kia maundu mothe kiri Kenya. Na nikio mahendaga kuhurana na murima tondu murima niguo source ya wisdom iyo. Wow. Koguo we kuga ta Uhuru kiria ingihoya thaa ici no nyende Ngai yahe kanya njathe bururi uyu mieri 6 maundu ma muthungu guku ndungikamona guku Kenya ino ndungikaigua maundu ma muthungu guku ndungikamaigua ringi mangionagira Kenya view sasa na Kenya igituika first nation first world nation first class nation within 2 years. Ta imagine kuma rira Kenya yajirie koboro na ndiri ya thina ikiboro hingo ya Kenyatta ikiboro hingo ya Moi ikiboro hingo ya Kibaki ikiboro na Uhuru na Ruto no arabora na bado Kenya no turathi na no turathi kiwa niko geria meni Kenya ni ndogu niko Nigeria mokaga kubora niko Cameroon mokaga kubora niko Ngeretha yukaga kubora niko America mokaga kubora na tutire miniro twendagia twaje kwenja miniro. Kenya ni bururi mutongu, Kenya ni power, Kenya ni authority. Yes, I'm waiting kuona kiroto ndonire tukiandika America ni mahatage barabara cia kanjo guku Kenya toria mandikitwo Kuwait security for this cia Kuwait iria cirangiraga barabara iria ciruka na ngari cia patrol ni Americans marangiraga Arabu na niguo twendire guthii na niguo mwendire guthii utongo uria twende go tungiuhanes tumundu tutu na madynasty maya mangihota kuhinywo the mahinyeke. I'm telling you my sister, Kenya ciacoka kuria beca ni ciacoka ni matonga na kiu nikio kindu kirendekana riu gukire kugie na revolution atu maumire maguruke kuguruka turanda kuguruka wiki igire tu kahingo agency magurukire ndiko cigana tuguruke wiki igire tu bururi wa gicoka nomo na twakigia na muthamaki wa Ngai. Wow. Hallelujah. Tukirikia kia mwisho riu. Kiu ningine kia mwisho. Maciaci riu ni maragi kurirwo verify ni maraumire bunge na mundu gwitwo Kabogo aragicoka na hinya muingi. The new sheriff. Yeah, arauga riu niwe kingpin. Kingpin wako. Wa mlima. Mundu uti mundu tagite ona maina je kagitaga kingpin. Ona mundu gwitoka weta kwate wa Munyoro akitaga kingpin. Utiri mundu tagi ona no yete kingpin. Kira kina bata ni kumenya atiriri ni kwiyuria atiriri
niki egwika gitume andu mamume thutha atahotire gwika Kiambu na nigwa niki egwika nonyita ito no nyende kuona ndiramutharau kiria arekire ri Kaboko ri ni murata wakwa no ni araguthirwo igutha atakariuka ringi no tondu ni njui ni mu biashara maybe aroire gite kiu ahure biashara tondu Kaboko ni mu biashara nie indo icio mugaga ndawa endagia ri nie ndiciui ndiui no tondu twanaruta wira nake ri ari ki ari airport ya clearing and forwarding ari kambuni indo irio ciothe cia Nakumati indo nyingi muno no wakiria ari na warehouse nene muno ya gwika clearing mundu ucio tonga wake munene arutire kundu kuriku mutonga number 2 ni mundu ucio niendagia property ni akaga manyumba na kendia ugo ni mundu wienjeire na meri na ni mundu umite kuma family ine ya who is who na ni rakiona mwao ni amusapotaga na andu aria angi na bado ni mathia magakuruhana na bari ya Kenyatta so ni mundu ina ka foundation kena utonga kena muriwo utonga ugo kungi mugwetaga ni ndiri na wira nakuo na ndingimuigirira njuge ati ni ekaga no kuri kira ni ngenda kumuthaitha tondu ni friend yakwa ariganiro he is not a sheriff ni njohi iraragia ari murefi tutwe ni njohi iraririe number 1 number 2 arasetirwo against a generation ICT niyo irarwa na Ruto ni undu wa bloggers ni undu wa maundu ma media riu nimo mararwa na Ruto riu ungirora Ruto tha ici ri Kasongo ndaracoro muno no uracoro ni Kaboko ni Kaboko gucoro muno tondu Kaboko aguka ena hinya muingi kuhurana na ciana ici cireka maundu riu uria egwika ekuhipirwo maundu maingi ekuhakwo ndoro nyingi by the time arikitie gutire mundu ugakorwo akenda kumuona nake Ruto ni gukorwo ahuthahuthia pressure ya maundu make tondu niona mundu wa gukumukwira kigui gikuo tondu kiu ni kigui gikuo arakerirwo gikunia-ini arero kuwa riu thie nanyita ni blanda Kaboko gakorwo hari blanda arekire no in his life tondu that is the end of his political career ona gite kia munanda ndakona ate ona gite kia munanda ti gutuka sheriff ona gite kia munanda koguo ndangite tondu uria aracetirwo ndangiricia gitagwo ndura wa waru ingi na Kindiki niara tutigana na Kindiki hari andu amwe utangitindo kiaririria nani issue tondu issue cietagwo nani ana taraida wira wa Kibaki issue yetagwo nani entity ucio na ndoi ni kiarauga ucio that for the past 2 years niyo Kenyans masafa muno no kurigana nake niyo ati president arutete wira muramuhe mileage ciake andagiro ni kugwetwo page ni yaku ndukana mugweta to ni nani entity ti kindu kiriho anyita ni twajite kugweta ngi ya kioro riu gitagwo Apostle Ndura wa Ruingi na gutangiria ugo na ingikwirite ngoragwo thiini wa the synagogue ikoragwo nyumba ya Coffee Plaza ikoragwo ing'ethaniire na bathi cia Izecoach hakuhi na railway station ugingira ku thiini gorofa ya mbere ni ona githungu twitaga mezzanine ni ukuona kibao kiandikitwe hau the synagogue nyonaga andu kuma Jumatatu nginya Kiumia 1 on 1 ngakurathira ngakuhoera na ngakwira maundu maya turaria haha ni maundu mamwe na maingi maria Ngai atuguragiria na nimo tukoragwo tugitindika ona tukiariria Ngai ni akwendete muno na ni ndakuhoya muthenya wa Jumaa that's Friday twina kesha ni mugoke mutwinyitanire hamwe muthenya wa Kiumia nyanjigia service kuma thaa 1 cia rucini tukarikia nginya thaa 10 cia hwaini tondu tukoragwo na service 4 muthenya ucio Ngai amurathime na mwende muno na muteithie no turathi na mbere na kurathimwo na Mobis TV na Thingira wa Ndura TV. Wow. Na ndikuongerera undu ungi no njugire ni thank you muno ni ndu akunyonera mathaa maku na Ngai akurathime na ina kwende agutongorie na agutheremie na theremie na agutongie ni ndenda mbia ndenda mbeca muno
Ningukuonia kuria ciumaga. Tukurekeria hau mwiroreri witũ na nĩ tũgwĩkagĩrĩra advert ya Base Masako ĩrĩa ĩgĩtongoragio nĩ Apostle. Na no ũkorwo ũkĩmakinyĩra hĩndĩ ĩrĩa wĩra waku wĩ thĩ, mwaranĩrie nao makũboostire wĩra na mũgakorwo mũkĩiguithanĩria ũrĩa ũrĩgĩkoragwo ũkĩrĩha. Oho nĩ tũkoragwo na kambuni ya Gikomba Pure, ngũririkanagia online is the next big thing. Koguo ũrabatara gũthiĩ kũrĩa kwa Play Store kana App Store ũkorwo ũkĩ-download app ĩno, create account na wĩkĩre password ĩrĩa ĩrĩkũhotithagia kũ-login. Na wakorwo na app ĩyo nĩ ũrĩhotaga kũgũra kana kwendia kĩrĩa gĩothe ũrenda ũrĩ gwaku nyũmba. Na gũkũ nĩ kwa Movies TV. Apostle tarĩ na ũndũ ũngĩ ngwĩciria tũkũrĩkĩria hau. Bye. Namba ya thimũ nĩ ngũmĩkĩrĩra. Namba ya thimũ nĩ wĩyo ĩ hau. Wow. Thank you. Na hĩndĩ wengĩ. Bye bye. Thank you. Imeenda dakika ngapi?